Muikarĩri wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ Dr. David Ong'ide no watongoririe ũrugũria wa riboti ya oro mwaka ĩgiĩ gĩkĩro gĩa ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ, ĩrĩa yonanĩtie atĩ ciĩko cia ũheani wa mahaki ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri, ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ kuona atĩ aingĩ mahotaga gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũheana mahaki. So more Kenyans sought services from government offices, and they made certain forms of corruption. One is the issue of giving bribes, which continues to be the most prevalent form of corruption. Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services from government offices that they require. Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, yonanĩtie atĩ maabitha a borithi a rũhonge rwa kũngania magoti ya KRA, macibũ hamwe na angĩ ta gũkorwo matongoretie harĩ gwĩkuruhania na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta ũgwati mũnene harĩ ũkinyanĩria wa motungata ma mũingĩ. We are already pursuing a systems review to find out what are some of the areas that are being exploited and what can be done. So it's an ongoing exercise, and we are trusting that this will bear fruit. The leadership of the police service have made a commitment that they want to do whatever is possible in order for the incidences of corruption to be reduced. Ministry ya UGITIRI wa bũrũri nayo ĩgwetetwo ta gũkorwo ĩtongoretie na ciĩko cia ngukumio, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, Ministry ya kĩgĩna nĩ ya gatatũ na ya mĩgũnda ĩkarũmĩrĩra ĩrĩ ya kana. The nature of bribery payments, you can see 17.7% paid bribes in 2023, and that has increased quite a bit to 2024 by 24.4%. What that means, the proportion of those who sought services, how many were able to pay bribes. Kĩng'ũki gĩkĩ kĩa ungumania to thirikari-inĩ na kĩgũmĩire kuona nginya thirikari cia kaunti itihonokete, kũrĩa ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũgwetetwo gũtongoria na ciĩko cia gwĩtia mahaki harĩ gĩcunjĩ kĩa 45.1 harĩ igana, irũmĩrĩirwo nĩ motungata ma ũkui, ma ũrĩmi nĩ magatatũ rĩrĩ wandĩkani wa mawĩra ũgwetetwo gũkorwo naguo gũmĩirwo nĩ ciĩko ici cia ngukumio. If we all refuse to pay, we will get the services without having to pay. The challenge is that some of us are so quick to offer these payments whether they are asked or not, you know, and that is what causes the environment where we are in, where it is almost normal. In fact, it is abnormal if you don't pay. EACC ĩgwetete gwetha mĩeke ya mawĩra ta gĩtũmi kĩnene kĩa Akenya aingĩ gwĩkuruhania na ciĩko ici cia ũheani wa mahaki, gwĩthema gũikio ngono nĩ maabitha a borithi nĩ gwa gatatũ gũkũ gwetha motungata ma ũrigiti hamwe na mangĩ irũmĩrĩire. People are ready to pay a lot of money. I don't know whether you noticed. Up to $250,000 on average. That is not little money. For a person who is seeking employment, willing to pay up to $250,000 so that they can secure that position. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.